he mundu aguthire ngari ya mundu na thutha mundu ucio ngari ni uguo ehugurite gwa nyendoreire akiriga ngari ene toro maguta no akinyete maguta no ni eroreire rwa thira kigutha neno nao ni rugamire ni bampu-ini ni kurugera ruga bampu ona kere thutha wake na ni ndahito nawe ugitheka koja ndakenire muno ni ndakora ndaiguire wega hau ndigo kuhitha ni ndakenire ngimweru wigie wirute uthi ukiroragira andu uthi ukiroragira maundu menyage wi barabara ugie hakiri ugie hakiri nigetha rucio rungi ndukaneke uguo mundu ucio athire cost ya mbeca nyingi tondu igua koja guthire ngari nene nona ngari ici ndungu ni waguthire ni na gakari gake kakiri gakari oro uguo gakari gakari kanene muno turecire mundu ucio matwaranirie atia kugaragarania guku andu aya nao ni maremagwo ni kugaragaria miri ino ni maremagwo ona ngeigua makiuga anga ni ndirenda gukuikia anga ni ndirenda ngatutume ndugu ni maremagwo matire na njira ya kugaragaria miri ino ndari patient riu aguka riu atengereire toguo riu angini ciarauga ni arorio aroitikira umwe aguka afokasite uria akugaragaria na riu agaragaria mwana wene akumutiga uria amukorire ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mihoko wakwa ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagira tukuhoyagira Ngai akurathime Ngai akuhe favor no thereme thiini wa maundu maria mothe ureka nigetha tukonaga umithio wa maundu maria mothe tureka ni njito ngugwa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ranyamukire moko imwe kumagia moko wa Golden Palm ngura Golden Palm ni muko wa mwanya muno ngiuko huruke uko na family na arata aku na ngura muthenya mugacira uke wone maundu maria tukoragwo tugikwira tukuragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira kwina andu angi moka uku ntondu mekwenda kuruta ma stress kwina andu angi moka uku ngoro cio irituhite kwina andu angi moka uku ntondu mekwenda kwiitura macio mothe matwitaga the Morio family tuga the only family with positive vibes twendaga positive vibes tutiendaga andu mena thina na ithui ne twote kwa tukihuthia muturi nigetha maundu mothe matwike maguthi na mboko makigacira tukwenda kwema kio ukurikana twina the Morio family conference coming Friday kundu gwitagwo gikui kundu gwitagwo mwena wa Murang'a tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ile urabanga gutunegera muthenya wa Friday muthenya witu as a family gucokeria Ngai ngatho na tucokanirie andu ngurani nigetha tukorwo tukinyitana muthenya ucio na ningwenda kurikania ngumenyithie ni ati ni tukwenda kunyita ugeni official nigetha witikire kunyitana hamwe na ithui ni turahoya uteithio waku wa mirigiti uteithio waku wa mitu nigetha muthenya ucio ugatuika very successful na maundu mothe magatuika magukora makigacira tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na ni joy no guthi na mbe ukorwo kirugama hamwe na ithui muthenya mothe ni nguharia tabara ya mwanya turiga wika tabarira haha uguo na Agnes na muthenya umuthi no tuguthi na mbe na tabarira haria twatigiriire na ningwenda ngunyicoge nigetha witikire gutwana hamwe na ithi karibu sana thank you so much asante sana thank you ndathi na mbe na tabarira na ngiambiria Agnes ni warathekerera kanjira hana Agnes twinake hana Agnes ni mukimuitwa na kuona ke tabarira-ini haha na Ngai ni akimurathimite ni netikira gukore hamwe na ithu Agnes ndutugeithie Yule jire boxi. Ugo kaundu. Ugo niguo njikaraga ni. Wikaraga wejete boxi. Ugo niguo njikaraga. Tugeithie. Ndia kimugeithie muriega. Turiega muno. Madam uyu niwe itowe. Etagwo Charity. Charity. Charity ni murata wakwa. Niguo. Na ndagiuka. Ni. Ndona ni tukuhaniriirie. Mutiuranitwo muno Akwe kujitia raini uyu. Uyu okite guka. Utiuranitwo muno. Utiuranitwo muno. Na riu ri mwikweigire ya mundu mwethiagirwo gutuka Charity ni agutugeithia. Hatha wicio hana ate Agnes? Asa ni ndiri kuro wega. Na ndiri na uru. Uri kuria kigumo. Ni ndi kuria kigumo. Ukigeithie mafansi yaku haria ni tondu ni magikuwi. Ara maratwirorera. Ndia kimugeithia muno inye mwenye ndoreire. Ni ni munjui na ni mukiwe ni turario haha na Mr Ngugi. Na eno ni show ingi turenda gucokera ringi ndamugeithia muno uguo kuu gwitu ni ndamugeithia muno andu marakwe ni makuonire aingi muno kuni oni tuko twi serious muno muko mwi serious na ni twiroragirwo muno ni andu aingi thank you Charity ndutugeithie na nigetha tugikumenyero wega yes na nigetho Charity
mwari wa Njagi. Njagi ti ni kuria Embu. Njagi ni kuria Embu. Riu tugathama tugathie Meru. Na niĩ ndakena gũkorwo show-inĩ ĩno na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na Agnes. Tondũ tugaga ithuĩ twĩ ciũmbe cia bata. Yes. Agnes no nĩ rũgano rwa Agnes. Wonire Agnes kũ? Ndonire rũgano rwa Agnes. Na tondũ nĩ boraga kĩrĩa ciaku. Mũrĩo. Na gũtirĩ mũndũ ũtendete mũrĩo. Gũtirĩ mũndũ ũtendete. Ona ũngĩigua makĩaria makiuga atĩa gũtirĩ mũndũ ũtendete mũrĩo. So rĩu ndaborwo ngĩona Agnes na ngĩkena. Ngĩona reke njũke tũnyitanĩre na Agnes nĩgetha tũmenye step ĩyo ĩngĩ-rĩ tũgũthiĩ atĩa tondũ ithuothe tũbatairie kwendana. Nĩguo. Karibu sana Charity. Nĩ twakena mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka haha na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno we wĩroragĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu tũkwambĩrĩria he Agnes. Agnes rĩu tweka rũgano rwaku andũ nĩ makũhũrĩire thimũ. Andũ nĩ mahũrire thimũ rwa aingĩ. No nguga atĩa? Uga ũrĩa kũrĩ, aria ũhoro wa ma. Aya, andũ nĩ mahũrire thimũ andũ aingĩ mũno. No andũ aingĩ nĩ arĩa makoretwo me negative. No waganu. Waganu mũtheri. Makambia marenda kũhikia. Andũ aingĩ nĩ arĩa marenda atĩ tũkorwo tũkĩendana nao. Na ngode mũtumia wao nĩ mekũhotana na niĩ. Maroiga atĩ ta tu update tũrĩ maroiga atĩa? Rĩu ũrĩa marauga atĩrĩrĩ, rĩu kĩndũ 70% nĩ arũme arĩa mahũrĩire thimũ magakĩnjĩra o ũguo ndĩ no nĩ marakenio nĩ niĩ. Rĩu hũthĩre rĩu ũrĩa maugĩte mũno nĩ marakenio nĩ niĩ ũguo ndĩ na no mende ngorwo ndĩ mũtumia wao. No ngĩhikire arũme 70 ona gũkĩrĩ ro ũguo. We ũkĩrĩ ndũgĩthurire ũmwe gatagatĩ kao? Ndingĩhota kũmathura tondũ niĩ ti mũthuri ndokĩte gwetha. Aca niĩ ti mũthuri ndokĩte gwetha. Niĩ ĩmwe yakwa yarĩ ya kũru sweet. Niĩ ti mũthuri ndokĩte gwetha. Ũguo rĩu andũ acio mũhũragĩra thimũ mũkanyandĩkĩra message WhatsApp ũhoro atĩ nĩ mũrenda gũkorwo mwĩnaniĩ the way I am, niĩ ti mũthuri ndĩretha. Ngũria atĩrĩrĩ Agnes tondũ ũkĩrĩ haha. Yani mũndũ akwende na nĩ arakũ accept ũguo hana mũrege. Na ndirege. Rĩu andũ aya to nĩ aingĩ mũno nĩ hakuhĩ andũ ta 500 ũngĩthura u. Andũ 500? Nĩ aingĩ mũno arĩa meyumĩrĩtie. Maroiga atĩa? Makauga ũrĩa marenda ngorwo tũkĩendana nao. Rĩu ngakĩrigwo atĩ nĩ kwenda kana nĩ kũhikania. Ihinda rĩrĩa tũrĩ niĩ tarĩu niĩ haha mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ti mĩaka ya kwendana na mũndũ. Nĩ akorwo nĩ mũthuri nĩ kũhikania no hatirĩ na mahinda ma kwĩrana atĩ twendane. Tũrakĩendana kĩ? Na matukũ nĩguo mathire. Tũirĩtu nĩtuo twendanaga. Airĩtu nĩ na mathaa ma gũte. Aca ndirĩ na mahinda ma gũtenia. Ũgakorwo nĩ kũhikania nĩ mũthuri kwa kũhika. Kũhika we wa kũhikia no ti atĩ mũthuri wa kũnja atĩ tũke relationship aca. Hena mũndũ wonete magĩgũthakĩra? Mũno. Angĩ makanjĩra to meet me Mombatha me Kinakũ. Rĩu nona rĩu ũkona mũndũ ũcio ti serious na ũrĩa arauga. Rĩu niĩ ngona tafadhali kũngĩhotekeka reke ũndũ ũyũ tũtue serious. Kana tiguo? Nĩ ona andũ matira take serious. Matira take serious. Angĩ no gũthakĩra. Andũ maraigaga nĩ twahanania nguo. Andũ nĩ maugire atĩ twahananirie nguo na Ngũgĩ na makiuga hena kaũndũ gakwa na Ngũgĩ haha. No niĩ ngwenda kũmwĩrĩra haha. Nĩ Ngũgĩ tuonanie nake rĩa mbere hĩndĩ ĩyo tuoyaga show ĩyo. Ũguo maugire atĩ nĩ twahananirie nguo atĩ nĩ tweranĩte nguo iria tũgwĩkĩra. Ũguo tiguo kũrĩ. Reke tũkoragwo twĩna positive tafadhali kũngĩhotekeka. We waiguire thĩna nĩkĩ kwĩrwo nĩ tũrahanania nguo? Ona ndiguire he thĩna. No nĩ kuona andũ nĩ marora njĩra. Andũ nĩ morire njĩra. No na kũngĩkorwo no guo ĩ. Hatirĩ thĩna ithuĩ tũrĩ andũ agima. Wĩ mũgima nĩ ndĩ mũgima. Tũrĩ andũ agima. Na wĩ mũthaka mũno. Nĩ wĩragwo nĩ andũ ũguo. Matirĩ banjĩra we nĩwe wa mbere. Wĩ mũthaka mũno. Ĩno kothi wĩrore gĩcicio-inĩ. Ũguo na kũgĩkorwo no guo kũrĩ rĩ. Niĩ ndingĩona hena thĩna. Rĩu thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. You know Charity, you know wona show ya Agnes rĩ weciria nĩkĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Niĩ reke ngwĩre agĩkorwo Ngũgĩ gwĩ kĩndũ kĩangenirie. Nĩ Agnes gwĩtĩkĩra gũka mbere ya kamera. Nĩkĩ ithuĩ andũ atungu kana andũ anene
andũ matiĩtĩkĩtie kana tũrĩ andũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa relationship na ũguo ũraigua angĩ nĩ ciakiuga aingĩ nĩ marauga moke matume ndũgũ angĩ nĩ cinake akauga ndarenda gũtuma ndũgũ angĩ nĩ very true tondũ rĩrĩ andũ aingĩ kũrĩa nja rĩ monaga mũndũ mũtungu makona ũyũ nĩ ta kũmũthakĩra mageciria no mamũthakĩre makĩenda kũmenya atĩrĩ mũndũ ũcio mũtungu rĩ ingĩmũgaragaria atĩa ũrĩrĩ ingĩmũgaiyũra atĩa mũndũ akoya ũhoro ũndũ ndamuona ingĩmũgaiyũra atĩa nona rĩu meciria ma mũndũ ũrĩa ngũmũgaragaria atĩa matirĩ rĩrĩ gwaka mũciĩ kana ndĩmũhikia atuĩke mũtumia meciria make tacio ũraigua akiuga rĩ mathiĩte nĩ imaginations mathiĩte matũrutaga nguo magatũruta nguo magakũiga ũrĩrĩ makona rĩu magĩkũgaragaria nĩwana koguo mũndũ ũrĩa ti kũikania arenda kũikania nĩ gũthakĩra Agnes nĩ gũthakĩra meciria ma Agnes nĩwana kĩũria we Agnes ndũngĩenda kũgaragario ndingĩthũra ndingĩthũra no nĩ mũndũ serious ti mũndũ atĩoke mũikare nake mwaka mĩaka ĩrĩ mũndũ ũcio gũtere mahinda na ũrĩa kwa ũmũthĩ tiguo gwatuka no ũrakũra rĩu hendaga mũndũ serious I agree with what you are saying atĩ you know andũ arĩa mena ithako marakuona rĩu makũruta nguo marenda nĩ imaginations ũrĩa mũngĩkoma na mũndũ ũcio nĩ ũrĩa kũngĩthiĩ no mũndũ ũcio wambe ũmenye atĩrĩrĩ ngũĩ ũndũ wa mbere tarĩu tũke haha emĩkĩrĩre ya mũndũ mũtungu rĩu ta niĩ njuge hakwa tarĩu we wĩna kilo cigana twambĩrĩrie harĩ tarĩu tuge niĩ ndĩna 130 ndĩna 130 na ndĩna 130 we Agnes waigire na cigana 208 koguo unaona we mutiganĩte na 78 no gũkaroka no gũgũ no tawa nĩ anjĩtie kũruta tawa ũyũ nĩ arutĩte tawa nĩ ekũruta tawa nĩ mũrutu nĩ ndĩrahoya rĩu tũgĩetha solution ya kũreduce tondũ Agnes nĩ atũhire rũgano rwake nĩ gũkorwo tũtarĩrie Charity nĩ tũkwenda tũthikĩrie rũgano rwaku na Agnes rĩ we waciarirwo wĩ mwana mũtungu niĩ ndaciarirwo ndĩ mũtungu ona arĩa manjũĩ ona arĩa magũtwĩrorera kuma tũrĩ anini niĩ ndaciarirwo ndĩ kana gatungu na kuma hau ngĩrĩkia 8 ngĩtungua biũ so wĩ kana kanini warĩ twana twa kawaida ndarĩ twana twa kawaida ngĩrĩkia 8 harĩa ngĩũka ngĩoherera ngĩoherera nĩ kũrĩa kana ngũgĩreke ngwĩre ndũkaneime irio atĩ nĩgetha ũhĩnje ndũkaneime kĩndũ atĩ uge gĩkĩ ndĩrarĩa nĩkĩo gĩgũtũma nore nwanyita mũndũ wa gũtungua nĩ wa gũtungua arĩte kana atarĩte gũtungua arĩa kana age kũrĩa nwanyita tarĩu anga wĩrwo ũrĩa mĩrĩo anga ũrĩa kĩanga wĩke atĩa yes ĩka exercise but tiga kwĩima atĩ nĩgetha ũhĩnje rĩu we wakinya class 8 nĩguo wambĩrĩirie kuona nĩ wongerera weight nĩ ndonire weight nĩ yongerereka ngĩũka ũguo ngĩgĩa mwana wa mbere ngĩambũrũrũka wagĩa mwana wa mbere nĩ ũgũthiĩ form 4 ona ndiathire ndwathire na mbere na secondary ũkũgĩra mwana rĩ rĩu ndĩragĩa mwana rĩrĩ ndĩna mĩaka 22 rĩu mwĩrĩ nĩ wambĩtie kwĩyoana mwĩrĩ rĩu nĩ weyoana biũ nĩ ndĩ kamũndũ kanono rĩu gatungu wega we kairĩtu kerorerwo tondũ ningĩ andũ atungu niĩ nĩ njugaga no nginya twĩende na tondũ ũyũ nĩ ũmbi wa Ngai nĩyo nĩ njĩraga athuri mũthuri tiga kwĩraga mũtumia waku we nawe ũtunguire mwĩre ũmbi wa Jehova rĩ nĩ ũthire mũno mwana in a right manner nĩgetha na mũndũ ũcio agakenaga rĩu rĩ we rĩ weight yaku rĩ wĩna mĩaka wambĩrĩrie kuona weight nĩ yongerereka rĩ rĩu ndĩ class 8 na kilo ta cigana ũguo ndĩna kilo ta tuge kĩndũ 70 au 70 wĩ class 8 yes ndĩ class 8 ndĩna kĩndũ 70 we wĩ class 8 warĩ na cigana kĩndũ 110 wĩ class 8 ona rĩu kuma hau rĩ ngĩũka rĩu nĩ ndagĩa kana ka mbere rĩu ũkĩgĩa kana wĩna kilo cigana
ngĩgĩa kana ndarĩ na kiro 90 something 92 au nĩ kũhika rĩu ngũhika nĩ ũkuona mbembe Pio. Tondũ kĩrĩ na nyama. Pio. Rĩu thaa icio hĩndĩ ĩyo rĩ, kamũndũ gatungu rĩ. Kanono rĩ, karakĩrorera gakona kamũndũ kau ge sawa. Karambĩũria kũmbĩũria. Karagaragaria ũguo rĩ. Ndingĩigua. Kena maguta. Ngĩigĩrĩra harĩa njigue ndĩ sawa. Ũguo rĩ mwĩrĩ nĩ kwĩoya. Rĩu wagĩa mwana rĩ, wĩna na kiro 90. Ndĩna 90. Rĩu ngĩthiĩ ũguo rĩu nona mũndũ ena mwana nĩ arĩanagia. Ũguo. Ngĩũka rĩu mwĩrĩ wakwa ũkĩhoya biũ. Ũgĩkinyia cigana? Ngĩkinyia rĩu kĩndũ 120 ndarĩ na mwana wa kerĩ. Nĩ ũgũcoka ũgĩe mwana ũngĩ? Ĩĩ nĩ ngũcoka ngĩe mwana ũngĩ. Ndĩna mĩaka au ndarĩ na kĩndũ mĩaka 30. Nĩyo ndagĩrĩire mwana ũcio ũngĩ. Ngĩkinyia 120. Rĩu ndakinya 120 rĩ, niĩ ndarĩ 150. Ngĩũka ngũithĩtie. Rĩu ngĩkinya haha 30. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngũgĩ. Gũtungua ti mũrimũ. Rĩu rĩ, njũria atĩrĩrĩ, thaa ici ũrĩ o kĩhiko-inĩ? Thaa ici ndĩ o kĩhiko-inĩ. Ĩyo na rĩu thaa ici ũrĩ o kĩhiko-inĩ? Thaa ici nĩ complicated. Nĩ kwanyitanire. Gũtuĩka nĩ kwanyitanire. Nĩ kwanyitanire o rĩmwe. Rĩu rĩ wĩna twana tũigana? Rĩu ndĩna twana twĩrĩ. Kairĩtu na kaĩhĩ. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũngenagia mũno. No rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩra andũ aya rĩ, ingĩmera ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Nadia, if I go personal no ũcokie kana wage gũcokia. Mũthuri egũgũte nĩ witi kana no kũhĩtania gwa kawaida? Maũndũ macio rĩ tũtikwaria thaa ici. Nĩ tũgoka part 2 ya hau. No nĩ mwagaragaranagia kawaida? No nĩ twagaragaranagia kawaida. Nĩ kũgaragarania gũkũ reke ngwĩre ngũgĩ. Kũgaragarania gũkũ. Andũ aya nao nĩ maremagwo nĩ kũgaragaria mĩĩrĩ ĩno. Nĩ maremagwo. Ona ngĩigua makiugaga nĩ ndĩrenda gũkũikia, anga nĩ ndĩrenda ngatutume ndũgũ, nĩ maremagwo. Matirĩ na njĩra ya kũgaragaria mĩĩrĩ ĩno. Ndarĩ patient. Rĩu agũka rĩu ateng'ereire. Toguo rĩu Agnes arauga nĩ arorio. Aroĩtĩkĩra ũmwe. Agũka afocusĩte ũrĩa akũgaragaria. Agaragaria mwana wene. Akũmũtiga ũrĩa amũkorire. Rĩu rĩ, you know Agnes rĩ, Agnes thaa ici rĩ, na kĩũria kĩngĩ ndakũrĩtie hĩndĩ ĩngĩ Agnes, na tondũ Charity hana ũtwarie rĩ, nĩ ũrĩ wakorwo na relationship? Relationship ndarĩ nayo, ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no ũcio twagĩtiganire nĩ ũndũ wa maũndũ itekugĩra. Hĩndĩ warĩ na kiro cigana? Hĩndĩ ndarĩ na kĩndũ 180. No mwagaragaranagia wega mũno. Hau harĩ biũ hau niĩ ndikuga ndahotaga, ahotaga biũ. Hallelujah. Ĩtagwo The Morio Family Show. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, we Agnes rĩ, wandĩti mũndũ ũcio wĩgie ndũkwenda kũndĩti ũngĩ? Tiku nĩ Daniel Grugu, ona kĩndũ kĩrĩa njethaga, ona thĩinĩ wa andũ othe ndĩra choose, ingĩenda ona ko nĩ njuge mũthuri, mũndũ ũtanyua njohi. Mũndũ ũtanyua njohi na mũndũ ũtahũthĩraga any drug nemwe. Tondũ ũcio no amenya ũcio adrive mũndũ ũcio nĩ ndwa drugs. Ũcio maĩ nake? Akũgaragaragia ta ũyũ tarĩ kĩndũ aretha? Mũno. Kinya ngamwĩra mũno. Nĩ biũ. Nĩguo? Kinya ngamwĩra gĩtigie haru ũcio. Gũkũ nĩ kũnyitanire, cũĩ o mũthĩ nĩnyitanire. Ndĩnyitanĩte mũno. Nĩtũkwaria tũraria. Nĩtũkwaria tũraria. Na tũige twaria ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, rĩu we ũkĩona nĩ ũgũthira? Niĩ nĩ drugs itangĩenda. Nĩ bangi akũnyuagĩra? Ciothe.
na muno njohi ni kwanja kiwo njohi ndingĩenda mũno na aranyua njohi na warakũgaragaria ũru mũno biũ arĩ biũ no rĩu ngona rĩu njohi nayo nĩ ĩrĩ mathĩna mangĩ tondũ he ũndũ ũngĩka ngũgĩ tondũ no tũgĩe na mũrebi harĩa mũndũ ũcio eke kĩũndũ nĩ ũndũ wa kũndũraibwo nĩ ũrĩu acoke wona ĩngĩkinya nĩ ta police case ũguo mũndũ ũcio ndũathiĩ ahingĩrwo nĩ njohi nĩ yathira mũtwe rũciũ nĩguo akoragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩrekire ona nĩkĩ ndĩrekire erwo ũrĩa arekire rĩ mũndũ mũnyu njohi ndũgakorwo mũgũrũku mũndũ ũcio akorwo mũgũrũku ũguo mũndũ ũcio no eke kĩũndũ rũciũ akoragia what did I did nona rĩu niĩ nyendaga mũndũ sober minded atĩ mũndũ mũraranĩria nake na mũkanyitana tondũ njohi ĩngĩ mũndũ anyuaga njohi tondũ tũngĩtigana nawe harĩa nguthũke harĩa thiĩ nyue njohi njũru ĩno na njohi ici njũru ici njũru ici ndĩciĩte njũru to nĩ njũru ici araithi within 10 to 15 minutes ngwanjie gũkũhe matũhũhũ ma mũgũrũki maũndũ ũtaranyitania atĩ ndĩroiga no nyuma mũndũ sober no ndarĩo to hakiri ciakwa nĩ ciathũka rĩu niĩ ndingĩenda mũndũ wa njohi njũria atĩrĩrĩ kũrĩ Charity weri nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona weight yaku nĩ problem kwĩ andũ ndĩ ndakinya ngona weight nĩ problem na njĩra ĩno ngũgĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ wathiĩ matatũ-inĩ nĩ werwo ikara haha mbere to matirenda ũikarĩre itĩ ici to nũkũrĩa space ya mũndũ ũngĩ koguo marakũrũgia harĩa gĩtĩ kĩa mbere you can imagine ngũgĩ ngĩoya rĩu mũrango ũcio ngĩnyita ũguo atĩ hambe harĩa mbere matatũ-inĩ mũthenya ũmwe ndathire kũnyita kanyamũ kau ka mũrango gagĩtuĩka hey nĩ challenge yani gagĩtuĩka nĩ ũgũthekererwo ũkwaga gũthekererwo nĩkĩ au rĩu tio rĩu andũ maranjia nginya makanga hĩno nĩ momo nĩ manjirie gũkũinĩra so kwĩna challenge koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna weight na hĩndĩ ĩrĩa rĩu wĩna weight nĩ wamenya nĩ wongerereka tondũ weight yũkanagia na nginya mwĩrĩ mahĩndĩ rĩngĩ matirĩ na hinya kana nyama nĩcio irongerereka na genes cia kũrĩa umĩte bado nĩ determinaga no ũkorwo wĩ mũnene nĩ ũndũ wa genes cia kwanyu rĩu ũritũ rĩu challenge ya kũritũha ĩho na challenge ya kuongerera kiro ĩho tondũ sometimes we nĩ ũrona rĩu weight ĩno nĩ nyingĩ mũno nĩ ngwenda kũnyihia sometimes kinya aha tũrauga ũragaragario rĩ kwĩna handũ ũgũkinya mũgaragaríria ũrĩa ũrakũgaragariria rĩ harĩa arenda kũgaragariria rĩ we nĩ ũraremwo wanyita bado yo no challenge yes tondũ no nginya nake akene nawe nĩ ũrenda gũkena no rĩu wakorwo ndũrĩa rĩ nĩ ũraremwo koguo haha na challenge niĩ ona kĩrĩ ndenda kũũri nĩ atĩrĩrĩ na ndoria ũru nĩ mũkũndekera rĩ tarĩu ũguo wĩna weight ũguo rĩ hormone ciaku no ciraruta wĩra wĩna ma feelings no igua nĩ ũrenda mũndũ mũno Agnes nĩ igua nĩ ũrenda mũndũ mũno no rĩu ũndũ ũcio nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ũkanagia na hakiri ũngĩkorwo ũndũ ũcio ndũrawĩciria kana ũkorwo hena ũndũ ũrĩa ũragũthumbũra ũndũ ũcio no ũikare ũtarĩ naguo kũringana na niĩ ndinoiga mũndũ ũngĩgĩthũra kũgaragario ndũngĩthũra tondũ ũcio nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ kũmbwo wombirwo rĩu rĩ ngũria atĩrĩ Charity rĩu rĩ wamenya wambie kuona weight yaku nĩ yongerereka rĩ he ũndũ wambĩrĩirie gwĩka nĩgetha wone kana no reduce weight yaku wekire atĩa for now nĩ ona ũngĩthiĩ TikTok yakwa niĩ nĩ thiaga handũ ngekĩra rwĩmbo ngarũga ngĩinaga ngathiĩ kũrĩa igũrũ broti gwĩ cuma kũu niĩ ndithiaga gym niĩ ndĩtirĩnagwo niĩ mwenyewe ngacoka rĩu ndathiĩ kũrĩa igũrũ ngarũga ngoya tũmahiga ngoya tũbũyũ ga 5 liters ngekaga ũguo exercise nona hau nĩ ndaumire 150 ngĩũka 130 koguo nĩ gũteithĩtie nĩ ndeithĩtie so kilo 20 nĩ nducĩte kilo 20 ihinda rĩigana atĩa kĩnjuge nĩ take it a time
nitikite time 150 ndari 150 na as we are talking 130 na kejuge exercise yaku mwene ri ukarora uria irekwo ri ugeikithia ri ni njega muno na we no uraria kila kitu ni ndi ya kila kitu kila kitu anga sijui achana na ngano sijui nini ni ndi ya kila na target yaku renda gukinya witi ya kilo cigana ni target yakwa ire ingenda gucuka fiu ingicuka nginya igana no jigwe ndake na muno Agnes ni aturite muthenya umwe wanageria gwika exercise kana wambire kuhuruka ri ndingihuruka witu ni kwa irima ni yambataga irima ngikurukaga na we target yaku ngenda kuruci kilo ukinye kilo cigana 110 hau 110 at least ungiruci kilo igana rimwe we ni ukorwo wi sawa muno haya challenges cia mundu wina uritu wanaigua andu ni maragia miario wanaigua to miario tukuhituka challenges ni nyingi kariu no wituke uguo karari wana wahituka uguo ri uigua andu metana ta thoko-ini rigi no ituke githurai uguo ukaigua mutumia etori ongi na ti kumwita aramwita akimwira undu ukaigua nyina mbuthia no ti kwita areta nyina mbuthia nigetha nyina mbuthia oneke areta nyina mbuthia amuonererie karora nona so au ukaigua ngoro yaku ndinaigua wega riu marakuonaniriria na we unasikia uko sawa for me nitani riu ni njigua ndi sawa tondu riu ri no nginya witikire na wiyende challenges ingi neno tukioha matatu-ini no ikarira matatu giti kanja no wigua mundu aikwira ikagari ikwira we utalipa viti mbili nona ngoro yaku ri ikaigua uru nona aya riu reke tukia haha kugura nguo challenges ni nyingi muno cia mundu mutungu toka kugura nguo ri karanja tha ici nie thurua riria njikagira ndingiuma thi wa 300 tondu no nginya korwo ni agutumithia kana asa ciekuo nginya nduka-ini no ndingiuma thi wa 300 no nyita riu challenges ciekuo tondu riu ona tha ici ngugiri tuge riu nenda ingira thiini wa tha ici ngiciumaga atia riu ici ngiona wina 50 no wagura ona cia 30 ciekuo gikomba yes okay ndoi riu nona riu challenges we tie gutheka we challenges ciekuo nyingi riu ngugi ugacoka riu ugoka ntakinya haha riu a relationship ito riu my imagination no andu baratwirorera ri ciuria icio nicio mareyuria makiuria mundu uria angikorwo agikira igana atia ni kugura aguraga Agnes kana ni gutumithia ona angi makaga tuthia tutari tutirona yes ire jiro tarikiriria reke ngwire challenges ingi nyingi cieho cia nginya waingira relationship mundu uyu ni arakwadimaya yes no reke ngwire ngugi urohitia kana ona ti mahitie tondu no nginya mugikorwo ina relationship mundu uyu wamwitikira uguo na niguo ningehitire akiugaga nie manjitikira nie manie no kuona uria nie nguruta wira mutheru nie ma ugukena nie mugikinya haria ni thina mutheri gutiri undu arahota ni aremirwo arahota kugaragaria riu challenges ni nyingi tondu riri tha icio mundu ucio muthire nake haria ora expect eki undu ona wokene no mundu uyu ni aremirwo ni kubafu so challenges kwa nyingi muno na nie no njuge atiriri inyo murauga murenda Agnes anga ni murenda mundu mutungu uko kimenyaga niki urenda uko kimenyaga uramura come pole yes, kuna kazi ya kufanya
ya kufanya. Yes. Haya, you know we Agnes rim. You know to challenges to charity ariga we wana tukorwo we na tu you know uhoro wigie nguo, uhoro wigie tumiario. Tuothe. O guiga. To challenges tu kuona tuothe. No ni nduke twako tukiri tuingi. Twako ni tuingi gukira twa charity. To no na charity andake na kiruta cieka. Ni. Charity wamukira na ki? Ndwiri nie ndi mbere yake. We thutha wako. Ngikirwo weight. No nake ndona ni mukuhi. Nie ndi murihere gukumukira. We ni uri thina wa kugura nguo muno. Ni to ni urathi ukona kindu kiu kiuma githaka na ni ungiagura wina mbeca no ndungiga no ni kindu kiu riu no nginya ugitige tondu ino ndungi ungika. Hena toru charity iga tumiaria tu wanahetuka ukona andu magigwitanira toru muno uguo no uguo charity uga uthio uhitukite uguo ona mundu ungi ndakwana guthwo ni ngari agikwirorera tondu mundu ehugurire uguo tondu ni ona kindu atariona ona undu atariona tauna he handu ndari he mundu aguthire ngari ya mundu na thutha mundu ucio ngari ni uguo ehugurite gwa nyendoreire akiriga ngari ene tondu maguta no akinyete maguta no ni eroreire riu athira kigutha neno nayo ni irugamire ni bampu-ini ni kurugera ruga bampu ona kere thutha wake na ni ndahitu nawe ugitheka koja ndakenire muno ni ndakora ndaiguire wega ndige kuhitha ni ndakenire ngimwira riu kiu wigie wirute uthi ukirораgira andu uthi ukirораgira maundu menyage wi barabara ugie hakiri ugie hakiri ni getha rucio rungi ndukaneke uguo riu mundu ucio athire cost ya mbeca nyingi tondu igua kwanja guthire ngari nene nona ngari ici ndungu ni waguthire ni na gakari gake kakiri gakari oro uguo gakari gakari kanene muno turecire mundu ucio matwaranirie atia nona kiria makire muno na githituka muno ngimwara ucio ndamwirire ni ndathire oho athi okumwira atia ndathire ngimugithe ndwagutha ngari unyendoreire riu hau twarana tondu hano nginya ugie hakiri hakiri no nginya ugie ukumukora ndamwirire life na mundu ucio ngimwira ona uguo weka tiguo ngieka ungithie urugamie ngari yaku haria kando unjire nyingire ngari yaku ndore gwaku unyindorere ku no arakaririo ni uhoro ucio ndarakarire nawe ukimenya nitakupasha ngimwira ungirugamirie ngari unjire nyingire ngari kana undware handu kana ume unyindorere na mbere na thutha haria hothe ukwenda kurora urore kiria giothe gigukenie wirorere warikia kwirorera wigire ngari wiinuke no ndukwigie kunyindorera ugitwarithia ngari no wage hadafu riu ma ni maciaro makwaga haki ugitheka ndakenire muno na ndiwe ni ndakenire ni wakenire yo ni ndaiguire wega muno waiguire wahuhurwo ni ndaiguire ndakena riu nake mundu ucio tondu nake ndui kaundu kau no kinya nake kamugurarie riu uguo nanie kunguraritie ngoro yakwa nake riu ani agucokeirie akirire kito mundu ucio ni amakire muno nima mundu ucio na ni ugire aguthire ngari wanyendoreire we ni ugire uguo ni kwiroreire ndangihota kurekerwo ngari ndungikigutha na thutha urekerwo ndungihota ngari ya mundu urekerwo riu watigire makiaria no cio ndatigire makiaria riu ni ngihera ngiuga ndikwenda kurehe gicanja mareke ni thi uyu wa ngari ni imire gukora hau nja no nginya aume nake riu no ni igwire tukirana na uyu ati ngari wa gutha unyendoreire riu andu manjire guka nona ngari ingiguthana ndi mupagirira kaundu we ukihera ngihera na ngithi riu ngimatiga ugithii ugithekaga ndaiguire wega muno ni ndakenire muno ngetha rucio rungi mundu ucio ndakaneke uguo yani kau ni kaundu tumiario tuketuka tumiario tunina turiku tumiario ni tuingi tumiario kinya tungi turu muno twa waganu nona mundu ru akuona arariguru mundu ucio immediately wena mundu tani mundu ucio akunyitaga oguo ri akajia gwikira mathabu kuma mutwe nginya kuguru kajia gwikira mathabu mundu uyu ariaga ki akomaga atia akomagira uriri wana atia mundu mendugu nau nona mundu ucio agatikuru agiciria nona uko wene ni hitukire riu challenges ni nyingi muno angi maiga ni mbogo ndakwira marauga niyo makorie no irundagwo nu makarigwe no irundagwo nu
Mbogo ĩno ĩrundagwo ru. Karibu ĩrundagwo ru. Na ĩrundagwo ri. Rĩu ciũria icio nona ciũria icio. Nĩ kũrĩ kwagĩa mũndũ wanagĩa karinjia gakũria. Aca, nĩ hinya. Nĩ hinya mũno mũndũ oke atĩ face akũrie maũndũ ta mau. Tondũ niĩ maũndũ ta mau nĩ njĩra mũndũ, niĩ ndĩ mũndũ mũgima. Ndogo nĩ kũnjũria ũndũ ndona mũndũ ũcio akĩaria ũguo nĩ amenya nĩ arakũhat. Sure. Ũguo mũndũ ũcio ndangĩũka akũhat direct. Ndangĩũka akũrĩtie. Rĩu nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ũru maratwĩra. Rĩu mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩũka akwĩre direct tondũ nĩ amenya nĩ ũru areka. No korwo ndamenya nĩ ũru areka no akũ. No rĩu we nĩ aramenya nĩ ũru areka. Yes. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, we kũrĩ na mũndũ wanagũface direct akũrie. Rĩu reke ngwĩre Ngugi. Ũhoro wa gũbĩcwo rĩ, ona ũngĩona ũcio mũbĩcani, aingĩ nĩ kwenda mendaga kũigua ũrĩa ũgũcokia. Wona? Aingĩ mendaga kũigua ũrĩa ũkuga, na kĩũria kĩu arakũria rĩ, ũgũcokia atĩa. It's like a trial, nĩ ta kĩgeranio. Mũndũ ũcio first, ĩndĩ arakũria ũhoro ũcio rĩ, arakũria ndarĩ sure kana no ahote. Nĩ ta kũgeria arakũgeria. No rĩrĩa arakũgeria ũguo ũraigua maicita akiuga rĩ, nĩ arakũgeria no nĩ arakũhat. Tondũ rĩrĩ, kĩũria kĩu arakũria rĩ, we ndũrĩ mwana. Wona? We ndũrĩ mwana. Nĩ oke direct. Akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakwenda. No nĩ kwagaga mũndũ ta ũcio. We nĩ wĩtĩkĩtie atĩ weight yaku nĩ ĩgirĩtie wone mũndũ? Nĩ weight yakwa ndĩngĩgiria nyone mũndũ. Nĩ wĩtĩkĩtie weight yaku nĩ ĩgirie wone mũndũ? Maragĩkwenda na we ndũramenda nĩ maragwĩta babe. Noguo no nĩguo mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa areka arenda gũka kũgeria. Kana nĩ ekũhota. Na tondũ ndehota rĩ. We ndũrenda kũgeria? Niĩ ndienda mũndũ kũngeria. Mũndũ kũngeria ca. Na tondũ mũndũ ũcio nĩ kuona ona mũndũ. Arũme mwĩtagwo adventist kana mwĩtagwo atĩa? Adventurers. Yes. Arũme kĩndũ kĩrĩa mekaga. Ta rĩu ona no ũkorwo mwĩna mũtumia waku ũguo mũtũranĩtie ũguo. Na mũtumia waku nĩ mũthaka na nĩ mwega na nĩ mũtheru. No mũthiĩte ũguo na njĩra wona kairĩtu kahĩtũka ũguo ũriganagĩrwo mwĩna mũtumia ũkehũgũra. Akehũgũra. Tondũ ona rĩu ningĩ kauanga ningĩ nĩ kagagĩra. Nona. Rĩu ningĩ wehũgũra ningĩ mũthiathiĩte ningĩ ũkona ũngĩ ningĩ ũkehũgũra. Ũthiathi tondũ nĩ mwendete indo ng'eni. Nĩ wendete kũhũthĩra kĩndũ kĩgeni. Arũme nĩ mendete mũno kũhũthĩra kĩndũ kĩgeni. No mũndũ ũcio arĩkania na kĩndũ kĩu rĩu ningĩ agathiĩ mwena ũngĩ. Rĩu nĩkĩo ndingĩenda niĩ mũndũ kũhũthĩra ũru, ndingĩenda. Rĩu niĩ mũndũ serious na mũndũ ũtanyuaga njohi na mũndũ ũtahũthĩraga any drug. Ndakũria atĩrĩrĩ, Agnes tondũ nĩ marakwenda rĩ, nĩ maramenya weight ĩrĩa wĩnayo ũcio nĩ marakwenda? Nĩ maramenya tondũ nĩ maronete ndũĩ ona nĩ kũnyona maranyonire show-inĩ ĩno twekire nawe. Nĩ kũnyona ndũĩ matinjũĩ. Nĩ kũnyona niĩ manyonire tondũ rĩu mekũnyona. Rĩu mũndũ ũcio akuona ndakũĩ ndoĩ umĩte kũ ndoĩ ndakũrĩ ũndũ akũĩ no nĩ anjĩrĩria kinya gũkũ-date. Anjĩ gũkwĩra no nyende tũtũngane no nyende tuĩke girlfriend. Mũratũngana nĩgetha mwĩke atĩa? Mũtume ndũgũ. Na niĩ ũguo nĩguo itarenda. Ndũrĩ ũrathiĩ kuona ona ũmwe? Niĩ ndirĩ ndĩrathiĩ. Niĩ ndirĩ ndathiĩ kuona ona ũmwe. Angĩ maranjĩra kinya ke ngũtũmĩre tigiti tũtũngane somewhere ngamwĩra aca. Hatirĩ bata ũndũmĩre tigiti waku tondũ no ndũmĩra ndigũka. Marenda kũrũnda mbogo? Marenda kũmĩrũnda. No nĩ kwenda marenda tu mũndũ ũcio aigue. Ta rĩu arũme ithuĩ atumia tungu tũtirĩ aingĩ. Aca tũtikoragwo tũrĩ aingĩ. Tũtirĩ aingĩ. Rĩu arũme nĩ mendaga kũmenya. Ũyũ akoragwo ahana atĩa? Anakorwo na gaceke, anakorwo na ka medium, anakorwo na mũndũ mũtungu. Rĩu nĩ mendaga kũmenya mũndũ ũyũ wĩigana ũũ angĩkorwo ahana atĩa. Aigua Agnes ũramĩputi wega. Nĩ mendaga kũmenya mũndũ ũyũ wĩigana atĩa angĩkorwo ahana atĩa. Angĩkorwo ahana atĩa, angĩkorwo agĩcama atĩa, angĩkorwo nona kaũndũ ta kau. Waganu. Rĩu waganu ũcio rĩu nĩ mendaga mũno kũmenya. Rĩu ũcio rĩu no menya mũndũ ũcio arĩkia kũmenya ũrĩa ekwendaga rĩ. Ũndũ ũcio wathiĩ nĩ tondũ ũngĩkorwo ũnyotete nĩ maĩ ũthiĩ ũmanyue. Ũngĩthiĩ nyua maĩ ngirathi 2 kana 3 ndũngĩnyua mangĩ tondũ nĩigua nĩ waigania ndũngĩnyua mangĩ na ndũngĩringĩrĩrio nyua mangĩ. Rĩu mũndũ ũcio endaga kũmenya kĩndũ kĩu kĩakorwo kĩhana atĩa. Hihi mũndũ ũcio taste yake hana atĩa. Nona kaũndũ ta kau. Na arũme nĩ aganu, tũrĩ aganu. Mũno mũkorwo mũrĩ aganu tondũ mũndũ ũcio arenda kũmenya kĩndũ kĩu ũrĩa kĩhana
kana mundu ucio angikuigira atia yani uria ungitaste kana ni citagwo fantasies meciria ati nguoete uguo hingite maitho ngakuruta nguo uria kungikorwo kuhana nguoete na iguru na hindi ona mundu ucio kinyorora kwira kuwe na iguru kinya mundu ucio na kilo ciake ni nini muno ndari kilo angihota ku lift na iguru wathi ukora mundu ucio na kilo iria angiorike ni ta kilo ta 30 kana 50 na aroka kwigigubara na ngiresi na renda kugeria ati ku lift kilo ikinyite 200 no hote ndungihota no ru tondu ina kaundu kau waganu yes ka ko mundu ucio ni mwaganu na ni arenda kumenya mundu ucio angikorwo hana ati nguria atiriri kiuria giki angi gatagati ka andu acio ta 500 ndu no no mwe serious wone mundu ta ucio no mwende undu wa mbere ni mundu ndamba kumuria ena miaka igana ukaigwa ruimu aingi ni anake nona mwanake ringi wa miaka 25 20 mwanake atumeka 25 mundu ucio mungitwarana nake ku ungi ukaigwa na miaka 70 ningi ukora ucio ningi ni akura muno gukua mwenake ndagukura na ihenya no nyita ndagukua na ihenya mwenake ucio miaka yake ni mingi riu ugakorwo ndu no nginya urore undu wa mbere ono kigia mundu no nginya wambi urore taru andu ingi igua ati maruga atiriri ati ingenda mundu muthomu anga mundu mweru mundu muiru mundu mukuhi mundu wina mbeca ni mundu ta mwandiroraga kiria ndoraga ni riri mundu tungikinyukithania nake umuthi tuthie na mbere no tucoke na thutha tondingira ni mundu wa kujokia na thutha hau ndi nginya andu a miaka 70 marakwenda muno na he gatheka hau karetumire kinya mbica gagatuma mbica yako ti uria kahana ngikira wesa weri ni wakura mundu matigarite na miaka kenda na baba witu ri mungithie kwirana atia nake mungithie kwirana atia ndaragituma mbica na WhatsApp netha ndikimuone uria ukora ni bazoo ni tu gathuri gakuru kagwasa ale gakuru sa tika baka gukia tubora tutaukugiurania ale gakuru asa kana ona kagirutia naku ugikane kagirutia naku riu kau ugi igo ndo kujitare muno kau ugikane kagirutia naku riu na no kareumia ukere windo ni swici kagirutia nikirugwa mundu ucio kinya ngoro yakwa ndiramwenda tondu ni mukuru muno na kwina andu matira makira mundu atume mbica ni wiritwo uguo ni ndigiritwo andu aingi muno ni ndatuma mbica yakwa ona imwe mundu akanja ati ndimutumire mbica tondu he mundu ungi urahurire US when was it iyo akijira ati me gikundi kirateithania na no kindeithie no ati mbere ya twariririo ndu no uri kuri nyambe ndimutumire mbica yakwa na ndimutumire mbica yakwa itari na nguo tego ndutete nguo cio ndimutumire mbica yakwa riu nie mundu ucio ndiakimwira riu nie hau ri ndune ari ndorute nguo no gugikuhura mbica riu wendare riu nie hau ndina menya uria enda kumini no nie ndamwirire hau ri reke hareme tondu kuteithia mundu ndungimuteithia tetari na nguo ningi gukota na nguo niki arenda gwika no na ngikiruta nguo ndungihota gwikira mbica-ini hau ndungihota gwika ucio ni mundu mwaganu ucio ni mundu taramenya kinya uria areka kwina ndeto andu maturagira mena ndeto njuru muno aingi ni mena njuru tondu ndu kwira mutumire mbica utari nguo ni akuga ati uguo na ujaga yaku igikuno ni muthuri guo kana mutumia waku no nduri hindi ungiruta nguo tondu taru ngugi thaici tuikarite na haha thi uguo ni ngiruta nguo ici ciakwa ciothe njige haha thi haona ino kamera ni kuhorio ngihorio na mure tondu kumanagia na hu ndatuka muguruki twanyitana no ru uguo twina nguo turaria wega ABCD tume haha tuthi tuke undu uria ungi tugwika no ingiruta nguo tu ciothe njige haha thi ona mukawa no hingirwo andu makihitana kuhuna mikanda tondu noneka wi muguruki uguo mundu gukwira ati urute nguo no na mundu ucio ni muguruki na enda we utuke muguruki take ndukimwari tondu ha ni njwire aro we urahurire thimu ya US na uranjira ati ngutumire mbica ciakwa itari na nguo tafadhali ni nguo ndigikurutira nguo no ndutire tu kihiko-ini
no ni nguo ingĩciruta ndĩ kĩhiko-inĩ no ti gũtũmĩre mbica ciakwa itarĩ na nguo tonyitana nawe ũraruria we no nginya nginya njĩtire nĩ ũramacokeria mũthuri ta ũcio wa mĩaka 70 we mũthuri wa mĩaka 70 nawe nĩ wakũra mũno we nĩ wakũra mũno we aca mũtiganĩte na mĩaka 9 na baba witũ we aca etho mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mĩaka niĩ hau nĩ tũraihanĩrĩirie mũno ndũkwenda kũgaragaria nĩ ũcio ningĩ ona ndĩwĩhota ndangĩhota ũcio no wakũnogie ĩno mĩa nĩ mũnogagia mũndũ mũno biũ mũno ũkarigũru mũndũ ũcio nĩ kĩeka kana nĩ kĩ areka ona hĩndĩ ĩyo mwĩ hau karigũru nĩkĩ mũndũ ũcio areka nĩkĩ areka rĩu na narĩkia karigwo nĩkĩ mũndũ ũcio eka mũno tondũ mũndũ ũcio no kũgia tu gũkũgiũrania na ndarĩ ũndũ eka inyuĩ no mũtũme mũndũ emene mũno aya ti mũndũ na hĩndĩ ĩyo atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ ũrĩa arĩkĩti wega mũno agakoma na akang'orota akamwĩrorero karigwo rĩu akoma ũguo nĩ gwĩka nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu aruta nĩgetha akome ũguo Charity nĩ ũratuĩka disappointed ta Agnes ciugo icio Agnes araria cikĩrĩ cia ma ndĩraigua ndĩracangĩra to nĩ ma ngwĩrire atĩrĩrĩ warĩa kabere Ngugi mũndũ ũyũ aroka 100% ndathiĩ gwĩka ũndũ fulani na agakwĩra wega mũno nĩ ngũhota no ũraigua akĩaria Agnes nĩ ma mũndũ ũcio agũka igũrũ na no ũrigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ areka tondũ rĩu rĩ twarie ma nĩ ta gĩko arakũhaka gũtirĩ ũndũ arahota ngwĩrire mĩĩrĩ ĩno mĩtungu ĩna design yayo ya mĩohere mĩkomerie mĩkĩre na mĩgarũrĩre na mũndũ wĩna hinya ũkota gũgũthukia na mũndũ wĩna hinya akanyita ũguo kaigua te mũndũ wĩna hinya ũkota gũgũthukia agũthukie wega wĩigue nyama icio nĩ ciarekania no ti atĩ mũndũ okeha gũkwaka gĩko hau kũndũ gĩna kamwana kanini aca mwanake mũnini aca ũngĩenda mũndũ hana atĩa Kahari ũngĩenda mũndũ hana atĩa we Agnes niĩ thaa ici niĩ ndingĩamba kwaria ũhoro wa mũndũ ngũgĩnjĩtĩkĩrie tu ndũkwenda kwendwo Agnes ũragĩbatara kwendwo ndirenda ihinda-inĩ ndirenda intention yakwa nĩ kũrũ sweet ũguo reke ndige kuga atĩ ndĩrenda mũndũ ũhana ũna matikahũrĩre thimũ kana ABC na ndirenda no rĩu ona wahũra thimũ niĩ tũtirionana tondũ ndirenda mũndũ at the moment niĩ ndĩrenda kũrũ sweet Charity ngũrie rĩ you know ta make understand andũ aya rĩrĩ andũ aya maratwĩrorera hĩndĩ kwĩna andũ meciragia atĩ mũtunguhĩte ũguo nĩ tondũ wa kũrĩa ithĩ tiguo andũ meciragia tarĩu kwĩna mũndũ ũngĩciria atĩ mũndũ ta Agnes ena kilo ta ici ũguo arĩa mĩtu ĩtatũ ya ngima right nĩguo tarĩu we ũra imagine ũkĩrĩa cabaci kenda na gĩtoero nĩ kũrĩa gũtũmaga mũndũ atunguhe kana nĩ jeans no ũndũ wa mbere mũndũ gũtungua ndatunguaga nĩ kũrĩa mũndũ nĩ atunguaga nĩ jeans cia family kũrĩa aciarĩirwo na kũrĩa umĩte na aciari arĩa mamũciarire na arĩa maciarire aciari ao aku koguo mĩĩrĩ nĩ neneaga nĩ jeans kwĩ mwĩrĩ ũneneaga nĩ jeans na mũno mĩĩrĩ mĩtungu ĩneneaga nĩ jeans ti kũrĩa as we are talking now mwĩroreri witũ niĩ ngwĩciria kuma kĩroko ndoka kũnyua cai haha tũrĩ thaa ici cai na kandathi na Ngugi believe me or not no tũtinde itarĩte nyue gĩkombe gĩa cai koguo mwĩroreri gũtungua ti kũrĩa another way round mũndũ nĩ atunguaga ithuĩ atumia nĩ ngoro gũkena kwaga stress
ona inyu muthiaga FB ni yakwa kunjira anga hete mutumia nginya irio anga ndaratungua anga ndaraigana tawe no ukorwo no wamwe irio na wamwe mbia no nduramwe thai wa ngoro koguo mundu ni atunguaga ni gukena thai wa ngoro na jeans cia kuria umite koguo andu aingi matitungua ni kuria ngugi nanyita ugiuka wone kana haria thi ni gatunguira koka nginya miaka 2 miaka 3 miaka 5 mwana gikinya miaka 10 ungimurora wega mwana ucio waku ringi ona ndariaga same thing na ithuĩ ti kuria ni jeans we kwanyu kwina mundu wari mutungu ona ti wari gwitu tuli atungu ona tuli atungu ona mami ona baba ona kuria mami umite tuli atungu no mutigano uigana ai tuli atungu hena mundu ngi mutungu gukira yes our first born ni muraihu mutungu yes kwanyu ni kuri andu atungu Agnes no ti muno kwina mundu ngiciria atiriri ati uri angimaga thaburia kamwe gathaburia kamwe ndingĩnina ngimanie gũtingĩthira ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ ingĩcera gwaku nĩ ndĩa irio itarĩ nyingĩ so mentality tuko twinayo ati mundu atunguha ni kure, it is not right. Ucio ti horo wa ma tondu mundu akoe na mathina maingi na hindi wengi ndakwirire he kindu gitagwo low and high metabolism rate. Riu giko rate yaku ya metabolism a low no nginya ngiongerera weight tondu irio ciaku ni irathika kahora muno, no ngiko i high mundu cio ndangiongerera kilo nikio na no wone mwanake to uyu uriko uyu arari irio nyingi piu ta thani 5 no mundu ucio no kira beje dinauga we ndauga uyu na kwenda kuhitiria ni sorry ni sawa ari gware ya kanduhitirie riu ni ndu ndikiwe ni gudiga no wona mundu muceke urari irio nyingi no mundu ucio no ari irio nyingi ndaratungua to metabolism yake i high no wone mundu ungi arete irio tunini ndu metabolism yake ukorwo i thi ero mundu cio gakorwo no witie rongi na ni uguo niguo ngoragwo hana we no wende mundu charity tondu tukina andu ingi muno aikorwo uyu arenda ni andu 500 rio na ingi atakuona mundu ngira my sister ri natie kuga ndarenda mundu ni mwega mundu ni mwega ni ndina mundu ndirenda mundu ndirenda mundu. Are you married? Ka muri process ini no juge I'm married na ithe wa ciana ciako yes no wende ungi acha mutumia wathuria ri ni mumaraya yes du kwenda kugaragario acha riu ndirakigaragario tena ndina ithe wa ciana ingienda ithe ndwanjire ndwanjire ni mutiganire ona tungitigana kana tuthiathe ingienda ni nguthie kuri we kuguo na mutiganite ni uthiaga kendige kwenjera ndeto icio ungiuga ate we nawe tura host no tabarire no nawe ni au ndeigua ari oraiti agiko ena muthuri wa ciana uri cirete ciana ciake na niga wende kwenda mundu we ni ndeigua ni mundu mwega tondu ndakora mutumia wathurire ko emo maraya oguru thaa icio na andu tacio ni marahurira thimu na kinaki ndigiko ona ingiko ndina muthuri ndigikona makiria momwe ndingikona makiria momwe na ndingitikira ukona makiria momwe tondu ikio ndiretha ni ati no menya andu makona thuri ingi ni mundu ringi urathie arenda kuyendia nona kuyendia ati wathie no uyu ni akuhe 5 wathie no ni akuhe 200 wathie no uyu no ru uguo ni kuringana na ni na ni kuringana na ni mejo uguo kwiragwo mire itu ni hekaro yake kwiragwo ni hekaro yake ya Ngai na ndwagirirwo ni guthukia mwire waku to mwire waku waheirwo ni Ngai no tu akwendia kana wa gwithukangi no we na muthuri ni mwega no ti ati koragwo no asa ni no ni ndega hakwa ndinega mutige uria we na 10 uri na 20 ndinega ni mutige ni ndega hakwa ndari toko ni my own behalf tukambie kurumio haha ni urio ni ndega hakwa hena comment ira kugaragire ngoro hindi yo turekire show iyo hena comment ira ya njuragire ngoro muno tondu
Taru eo twera ati ni tuhanaine nguo eo ndakijura eo tigane eo taru kau no kaundu gatari uguo riu he mundu wanjirire akiari horo wa mbogo muno akoiga atia akiuga ni ma eo ni mbogo marokoria mundu cikarie tutituigana atia dunia ni ndakimacokagiria ngamera riu no na harite ndakurumana tondu no he andu akinyaga naga riu kona atiriri this is too much riu mundu akori he na ni meyo ni mbogo eo ni mbogo eo ni ng'ombe anga itagwo ndume ati eo ni ngithinjwo icurio mbuciri-ini ati no na riu wana dunia ni ndaru ne ndamacokagiria kamera atiriri ati riu ndamera riu ni ono iciuria ta icio agikonyokwa muoyo ri jumurie tondu niciuria ta icio ni ndugikunjuria ni ciuria waganu noguo ni gwitendaga ni Tonyitana. Ni andu aya ri. Njira. Eroreri a ngugi ri. Kindu kiria mubatairie mwerewe. Turi andu mena ngoro na mwiri na nyama. Si no uhati mundu. Kuringana na uria uraria hau. Koguo ona ugi comment ri. Comment kawega. Mawega reke maingie. Gukira miarie. Ona githia andu angi no tumwendete ona ikumuria riu mundu ta kumwita mbogo ri ona mwita mbogo niki ona githia andu angi ugakora kwina heho kaigua mundu riu mundu to ni araigua heho ukaigua ati mundu to ndangiigua heho no mundu ucio no mundu utakiri muthomu tondu by the way ona andu atungu ni maigua heho gukira mundu muceke ni urona uti uguo mundu body mechanism yes tondu skin ya ndu ucio ni mundu tagithomete horo wa skin ya mundu uria urarama indigi gwita kwarama noguo skin yaku ira expand uguo to pores twa skin yaku niguo tukuingiria heho muno no ruo uria uraku wi muceke ni tukunderete uguo tutingiingiria he tau ni njigua heho ngugi na ni thia handu kaigua mundu uri mundu to no araigua heho mbogo teno no riu ni mundu ucio kurigwa atiriri ni kwa kumenya kiria kiratuma igwe kindu kiria mekite my sister ri we arauga heho ya mwiri nona riu turi ndimere atiriri ni tuiguaga heho no na kuu muroria kana ni tuigua heho ri gutiri heho koko kuhiwite ta mwaki koko kuhana mwaki ko ni mwaki koguo tuigua heho na guku ko ni mwaki ni ko ni mwaki kwenda mundu tari na itheru kwenda mundu tari na ihenya mundu tari na itheru akorwo ehariirie tondu athii na ihenya ri ni ukuhia ona kwi mundu ngugi reke ngwire ngugi aigua andu aya uro ni muingi kwi mundu kaihenya torete ona ndangikinya thiini akarikirio horo nja ha murango-ini ukamuragia ni atia murango-ini ni arikirie agakwira arikirie rugano riu ona ni gikoe we ni gikoe iguaga gigwitikira hey ukore ko jitadire riu andu aya ona mundu agiuka agithie ona tiga ithio riu mundu agithie kwi mundu wothe wina umbi wa Jehova uyu witu athiage hariirie na athiage akimenyaga ati kawira kanini athie kuruta wira serious kibaro hau ni kiritu undu wa mbere ari ahune tamba he recipe he uri hune anyita ambe ari ahune tondu wira uria athie kuruta hau ti wa kamundu na akorwe na hinya wa kuoya mbogo yes na akorwe cuba akorwe cuba wiga mundu wina hinya ni mundu wina hinya amenya niki aratwarithia ndereba cietaga ndereba ati kinya ndereba wa nduthi areta ndereba ndereba wa turera aretwo ndereba ona kwina ungi ndironire anjurikite akauga atiriri ndereba wa turera wa nduthi wa bathi wa kagari kanini no ndereba
no ndereba ti ndereba na ndereba wa ndege no tiguo nĩ abatara experience igũrũ mũno ya kũneo ngari nditũ ya gũcenjia gia ni ya kũneo ngari nditũ angĩkorwo menyerete ngari ya ngia 5 rĩ ũneo ĩngĩ ya ngia 18 rĩ ũrĩcicenjania rĩ ũgacenjania na ndũrabatara ũcerithĩrie ona ngari ĩyo ndũrabatara ũcerithĩrie ngia ngia ndũgũcerithĩria ũrabatara ngia wĩkĩre harĩa yagĩrĩire wathiĩ igũrũ mũno ũkamĩcokia thĩ ũkamĩikaikũrũkia ona ngari he harĩa ũkũrũgamĩra ona ngari kaithia direct ũguo wathiĩ ũgĩcicenjagia waigua ningĩ nĩ wateng'era mũno ũgacoka thutha yĩrĩ gũkũnjumania ndũngiumana ithuĩ tiguo twĩtire ngwĩciria nĩ wacokia ciũria iria ciothe rĩu rĩ Agnes rĩu nginya hau twĩkĩte thabarĩ nĩ waigua we wonete mũndũ ũngĩ gũgũteithia process-inĩ ya kũ lose weight aca niĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ ũngĩndeithia process ya kũ lose weight na no nyende mũno nĩ ndĩrenda mũno kũmenya nĩ ndĩrenda mũno mũndũ ũngĩndeithia kana nĩ thibitarĩ kana anything ũndũ ingĩ lose weight ndũrĩ ũrona specifically hena mũthuri ahũragĩra kuma Nyahururu akanjĩra atĩ nĩ agũtarĩria ũngĩteithĩka aya ũcio ũranjĩraga ũrĩa ingĩteithĩka he mũthuri wahũrĩire thimũ ona ndarĩ Nyahururu enjerie Laikipia sijui Laikipia no Laikipia ndĩrĩ Nyahururu akĩnjĩra atĩ andũ mekwe mũtumia wendagia ndawa ici cia hambo Nairobi Kencom no rĩu rĩ akĩnjĩra ndawa ici ũrĩa cirendio rĩ kaciendagia mbeca cigana anjĩrĩte ũhoro wa 78 rĩu we nĩ ũranyua ndawa icio nĩ ndĩraciũthĩra borĩkĩrie agĩkĩnjĩra kuma 78,000 gũthiĩ na igũrũ kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ na unaona niĩ ndirahũthĩra dosi ĩmwe ndĩrahũthĩra dosi nyingĩ kũringana na kilo ciakwa rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra 78,000 niĩ hakwa ndingĩciona rĩu ngĩkĩmwĩra nĩ ndĩkĩra ngũgĩ na in case angĩkorwo he mũndũ kwa assist tũgũre ndawa icio although ndikiũĩ kana no cikĩrute wĩra ndiũĩ nĩguo no kũrwo niĩ ndĩrerirwo tũigue mũndũ wanahũthĩra ndawa Charity nĩ ũrahũthĩra ndawa icio nĩ cirutaga wĩra no niĩ no nyende akorwo ena training wa kũmũtrain ũrĩa angĩcihũthĩra tondũ ndawa icio nacio nĩ ikoragwo ciĩna challenge no ũheo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa gũtukanĩria cithiĩ cigũthuru no niĩ ndaheirwo nĩ mũthuri wĩ arĩa Bama hau kĩanda nini ndagũrire ndawa cia 45,000 na ndiagũrire ciĩ mbeca ciothe ndagũrire tũnini tondũ mbeca icio nona nĩ o toguo maicita arauga no nĩ ndawa njega nĩ warucire weight niĩ ndarucire cigana o toguo ũraigua ngĩkwĩra ndarĩ na 150 through gwĩka exercise na kũnyua ndawa icio nĩ ndarucire no hata rĩu no ndĩraciũthĩra waigua kĩnyua nĩ wĩiguaga ciĩna change yes very nginya nĩ wĩiguaga mwĩrĩ waku nĩ watuĩka light no wende gũcihũthĩra Agnes no nyende mũno cingĩona tondũ wakĩgĩa na mũndũ wa ũkĩruta testimony so you recommend no mũteithĩrĩrie I can haya nike tũhoere Charity sorry Agnes mũndũ ũngĩhota kũmũteithĩrĩria na mbeca na ti mũndũ ũrenda mapenzi ũngĩra mũndũ hana atĩa nĩgetha mũndũ ũcio yone mũndũ hana aigakorwo soba mũraihu niĩ mau mangĩ ndiroraga bata nĩ akorwo soba mũkũrũ mĩaka ta igana kuma 17 sorry kuma 20 aca kuma mĩaka 35 to 45 cio nĩ mũndũ wĩna hinya na mũndũ ta kĩngĩ ngũgĩ ona akĩroraga mĩaka rĩ mĩrĩ ĩno nĩ yendaga narĩo ningĩ nĩ yendaga kĩga kĩa mũndũ ũcio rĩ kĩigana atĩ no ndũngĩkĩra mũndũ ahũrithie metha igũrũ wone
Tugomba kumwira hurithie no kandu gugithima no no iguru kuguthimira ku ndui already ru ha guthima ndui ni already ni muigiru ndungimura hurithie metha iguru riu atiriendaga kindu kiega you know reke twarie ma reke twarie ma ni ndikairitu ri twi Bible school muthuri wokira kinjira atiriri nona mwanake ore urenda maundu ma tigana nake au urathiira ri no ugatigana nake ni ndaikarie muno itanyitite no by now uria miaka irathii ngugi uria turathii na miri ino itu let me tell you the truth kenjuge ma he mundu ungiuka kuri we ogwo igo tukiuga okagukwaka giko tondu mundu uyu riria okire ri ona no oke na urie riu niki giki ndanakinya niki eka eni wona aingiria wakorora karugenja nuana ya ona ringi kana uge kiugo kana umwire we uraiga mwenda mundu ina kindu kizito no nginya mundu ucio akorwo strong enough mwire na kiga yes no nginya na oke kuriaria hau tiguka ati na kanyamu hau uguo gakware kwa ri nie ndiraria on behalf of my sister ti mundu woka ithako ati uke ithako asa haya thank you tugacokia ngatho cia manyano kahari twire tugakena muno ni tondu twanite hamwe na ithui thiini wa tabarira itu muthi tuma na conversation na ikorwa wi hau uguo no tuteithiririe Agnes nigetha ahote ku lose weight namba yaku Agnes nigetha tukohoere kindu na charity ri ta twire nigetha mundu rakwirora nigetha mundu ngiota guikiria kanyamu angiota kura package ya ndawa cia mbeca cigana na namba yakwa ni 07 27 720 790 07 27 720 790 angibatara mbeca cia mbeca cigana ndawa cia mbeca cigana we charity tondu ni reke tuge atiriri mangienda kumuteithia completely no mbeca niwe wina cio na ni ecomanage angiona 100,000 ri ni njega tauga 100,000 niki tauga 100,000 ni undu wa riri kwina indo iria abatairie gukorwo akiria anyita taki kwina tuindo twingi tariu ni turerwa atiriri uthie mitu ya mbegu cia marenge nde ukigia rugari muno arari akiuga mbu uthie miogo icio ni ukorwo onete mundu ni ukorwo na mundu koguo riu tungihota kumuhe 100,000 haote gucimanage agure ndawa na agure indo iria ingi cia mirire iria ikumachi na ndawa ici tondu ndawa kwina indo iria cibatairie arie nigetha cimachi na ndawa nigetha iciteithie mwiri ahote ku reduce so Ngai no amateithie so 100,000 rimwe no cimuteithie no cimuteithie yes so 100,000 tutatuhe namba ringi nigetha mundu ugota gukinyire 0727 720 790 iyo niyo namba yake kuwa iga angiona ta 100,000 rimwe ni eguteithika angiona 100,000 ni ateithika ni tukona lose weight muno ni tari rwimbo rungiuka haha ri ni karanjota ngigijinda kuruga na ni ndawa icio na exercise yes you have reduced completely na nguni rathi ugicenjagia ndutige riu thuru ari ndiragura maya matatu ni jikurukite ndi ya Mary ri ikwenda kuria Agnes aguraga ya cigana tondu kina witi iguru tondu he kundu njigua kurutagwo maguta kuna kunena ku niguite ku andu marutagwo maguta I have a friend of mine tiga ningukuriria njiriga kuona ekiritwo nyamu you remember ni nguria horo cio ndiri mugi muno na maundu mau ndiri mugi muno na maundu mau na ikorwo hau no tuteithie na information iyo Agnes haha na ni ratuhe namba yake nigetha tute kwaniria hamwe nake na tuigue na tute kumuteithiriria so
ugera kwira andu aya atia nigetha jokers matigakingirire wira waku? Aya jokers no nyende kumwira haha ino ni serious matter. Ti nie ti muthuri gukite gwetha guku gukite undu uria no angikioneka no sawa undu uria ingiteithika mahote ku lose weight. Haiko he ndagitari wi hau rĩngĩ ndũĩ ona ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ gũkwamba kũmenya the real cause ya weight yako. Tũtigathiĩ tũhũthũkĩre ndawa o rĩmwe na tũtiramenya ndawa ici nĩ cia gũkiua. Nĩ ũgũbatiĩ kuona ndagĩtarĩ. Nĩ harabatara ndagĩtarĩ ambe amenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ cause yake ya weight ĩno nĩ kĩĩ, nĩgetha ĩgĩthondekwo ĩrathondekwo once gũthondekwo ũndũ wa kũrĩka. Tondũ rĩu ona ndawa icio no tũnyue na rĩu no menya ngorwo ngĩ-reduce weight hĩndĩ ĩyo ndĩracihũthĩra, no rĩrĩa ngacitiga gũcihũthĩra ningĩ weight yanjĩrĩrie gũcoka. Twanyitana? Rĩu korwo no hakorwo he ndagĩtarĩ. Nĩ ũbatiĩ kuona ndagĩtarĩ. Yes, nĩ harabatara kuona ndagĩtarĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ what is the cause of this weight, ĩrauma kũ na ĩngĩninwo atĩa. Korwo no hakorwo he ndagĩtarĩ hau hihi ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa ũngĩndeithia, kana hihi mũndũ ũĩ ndagĩtarĩ nĩ rĩu mũndeithĩrĩrie ũhoro wa ndagĩtarĩ ũcio, niĩ ngoro yakwa no ĩkene. Na no akũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba icio. Na no ahũrĩre kũhĩtũkĩra namba ĩyo 0727 720 790. We Charity wĩ sawa? Niĩ no njuge ndĩ sawa na nĩ ndĩmwendete mũno eroreri aitũ. No hĩndĩ ĩrĩa mũra approach mũndũ rĩ, approach mũndũ kũringana na njĩra ya itĩo na njĩra njega. Yes. Andũ matige tarĩu wĩtĩkie thĩ nĩ sometimes ndĩkoragwo na balance njega rĩ. Niĩ nĩ njĩrĩga twĩrĩga gũka haha mũthenya ũngĩ mũirĩtu arĩ nake mũhĩnju mũno atĩ nĩ ararumwo nĩ arekwo body shaming atĩ na nyama itaingĩhũria mũkuha. Ĩno thĩ kaĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ndĩraiguire mũndũ ona tondũ waria ndĩraiguire mũndũ wahoya handũ hauga atĩrĩrĩ marĩ handũ ndaigua ahoya auga atĩrĩrĩ tondũ arehe ũhoro wa andũ ahĩnju na Mwathani ndakũhoya ũteithie andũ aya maraina matarĩ na nyama na thutha ũmateithie magĩe nyama mone cia kũinia. Rĩu ningĩ nĩoka nĩ mwauga nĩ mũhĩnju nĩ mayatunguire nĩ mugire nĩ mũtungu, rĩu ningĩ nĩ nakũ rĩu karanja ũhoro wa andũ rĩ, andũ nĩ mahe andũ arĩa angĩ itĩo. Nĩ mahe andũ arĩa angĩ itĩo na gũtungua rĩ, ona ta rĩu maici toguo igana ti mũrimũ gũtungua ti mũrimũ. By the way ndakona mũrimũ ona ũmwe ndarĩ mũrimũ ona ũmwe. Nĩ ũroka kũingĩria ũhoro wa ndagĩtarĩ niĩ ndirona ena thĩna. Sawa. Sawa. Tondũ rĩrĩ ona no gũke mũndũ ũcio mwega amũinie ũguo mĩeri 2 3 ũhoro thire. Ona ũrĩa arakena aigua arĩ kũirio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkena. Gũtirĩ. Mũndũ aka-lose weight. Aka-lose weight. Ti hope nayo no nginya tũkorwo nayo. Koguo rĩu ona ũndũ ũcio naguo no mwega. Koguo ona ũgĩũka ũkĩmenya nĩkĩ waigua ndauga mũndũ agĩũka kũrĩ mĩrĩ ĩno agokaga akĩmenyaga ndoka wĩra. Niĩ ndinarehe ithako. Andũ ithako mwehere kando. Ithako mũige kando. Ithako mũige kando. Rĩu tota mũthuri ũcio wa 70 years ũgũka wĩke atĩ nĩkĩ ũgwĩka? Woka kũgia mwana ũyũ nĩkĩ? Kũgia mwana ũyũ nĩkĩ? Ũragia mwana ũyũ nĩkĩ? Ũkũmũgia tu. Ona ũkĩhota kuoya ũritũ ũcio tondũ kũmomoka moko. Ore ka mũndũ gathirikara. Rĩmwe tũigana tũraigua tũrakuĩra igũrũ rĩa andũ. Korenda we wĩna mĩaka 70 rĩ wenda gũka gũkua. Ũroka ũkuĩra ũrĩa ũngĩ ũkuĩre igũrũ. Mũndũ aca. Andũ magĩe na itĩo. Rĩtwarĩria Agireci. Andũ nĩ magĩe na itĩo and respect everybody. Yes. We respect everybody na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mũndũ angĩenda gũkinya nginya atĩ nĩ atĩa wĩkaga by the way? Yes, niĩ nĩ kũina nyinaga. My YouTube channel nĩ Charity Njagi. FB Charity Njagi. TikTok Charity Njagi. Niĩ kũrĩa nĩ njĩkaga maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ ũndũ nemaga. Na
ngagatha Ngai nĩ ũndũ ũcio. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? So namba yakwa nĩ 0720 663 772 na ĩrĩa ĩngĩ nĩ 010 5470 463. Rĩu ũngĩenda kũnjĩta ta MC, ũngĩenda kũnjĩta nyine, ũngĩenda kũnjĩta tũnjie, mothe nĩ tũgwĩka. Yes. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona tũhote gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ Agnes nĩ waigua wona mũndũ mũkĩrĩ mũno ndaigua ndakena mũno. Ĩni wamenya mũrĩ aingĩ. Tondũ waiga ti ũhũthũ mũno kuona mũndũ mũtungu biũ excess. Ti ũhũthũ tondũ ndakwĩra atĩ mationekaga thoko gĩkĩ thũrai ũguo tahĩtũkĩra ni tondũ ndanahĩtũkĩra utashangaa sana. Nĩ ũrĩa andũ makwĩroreire ona no hĩtũke wĩigue mũndũ akũgũtha ko ona guoko ti kana arenda kũigua kana nĩ mũndũ wa kana nĩ nyama kana ti nyama kana nĩ nyama kana ti nyama. We nĩ wagũthwo tondũ wambia gũtheka? Aca ndanagũthwo nyeka nĩ ngorwo ndĩ serious mũno. We no ũringe mũndũ? Niĩ ndagũthwo. Ona ti atĩ ndũrĩ serious ũhĩtũkĩte ũguo icili ndahĩtũkĩte icili ndaiguire mũndũ tu na ndekũra agũtha ũguo na akĩrũgama ta harĩa. Rĩu wamwĩrire atĩa? By the way sikuongea ndiaririe ngũgĩ tondũ rĩrĩ maũndũ marĩa tuonaga rĩ ũngĩthiĩ ũkĩaragia no warie mũno, no ũthiĩ ũkĩrumanaga mũno, no ũrumane mũno na tondũ rĩngĩ niĩ ta niĩ ndirumanaga no wĩkore rĩu ningĩ nĩ wa mũruma nĩ ũkũmũtindĩka tondũ niĩ mũndũ ekũndũra kara ritho nĩ ngũndiru nawe niĩ. Yes, tondũ mũndũ rĩu koguo rĩ tũhe itĩo mena. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na niĩ njĩtĩkĩtie atĩ njĩra no tũkuona as long as gũtuĩka mũndũ ũretha njĩra nĩ amĩonaga na njĩra ndĩonagwo nĩ andũ metoro yonagwo nĩ andũ maretha njĩra na tondũ nĩyo tũretha Agnes no nginya tũmĩone. Tũkwaga kũmĩona nĩkĩ? Na nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩona, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ciake na nĩ njũĩ andũ aya matũragĩra nĩ andũ a bata mũno. Nĩ magũikagĩria kĩndũ? Ndiĩ ndaikĩrio kĩndũ nĩ mũndũ niĩ. Rĩu nĩ ũgũikĩrio rĩu? Ona Charity nĩ ũgũikĩrio? Kaĩ mũtangĩonia ciũmbe ici cia Jehova wendo ũcio mwĩnaguo akuga nĩ ndĩrenda gũthukia. Ũguo mũrenda kũgaragaria rĩ? Ona ngũria atĩrĩrĩ we ngũria nĩwe tũkũrĩkia nawe. Andũ acio marenda kũgaragaria ona matingĩgũikĩria kĩndũ ona 10 marenda kũgaragaria ũguo. Ndiũ kana makenda burĩ. Ona tikawa mũndũ agĩgũikĩrie kĩndũ akwĩra ndawĩkirie kanyamũ nĩ wakona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo akũrie nĩ atĩa? Rĩu ona tũ message ndakuonire ndĩona nga baby face nga ndũ ndĩrona kiro ciaku ndĩrona ũguo wĩ mũtungu ndiĩ ndona mũndũ tawe no nyende tũgĩe ndũgũ. Rĩu nani ndĩkakĩmũria wenda ndũgũ kana wenda mũtumia. Niĩ ndirĩ na mahinda ma gũkorwo ndĩna ndũgũ. Niĩ ti ndũgũ ndĩretha nĩ hĩtũkĩte mĩaka ĩyo ya gwetha ndũgũ. Kamera ũguo akaiga atĩa? Rĩu no igũrũ ndakĩmwĩra ũgũrũ ndiakĩmũ keep off. Haya, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. No tũrakũririkania atĩ Friday ĩno is a very big day for us. Etagwo The Morio Family Conference. Nĩ mũthenya wa bata mũno mũno tũgakorwo tũgĩtũngana nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteka. No tũguo tũrakũmenyithia atĩ nĩ tũrabatara andũ arĩa mũtũheaga mĩrĩngĩti, andũ arĩa mũtũheaga mĩtu. Talk to us. Nĩndakũgeithia we mwĩroreri wangu wa Karanja MC TV. We ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya kũ-like na video citũ ciothe, na njĩra ya gũtũ-support thĩinĩ wa project-inĩ ciothe iria tũkoragwo twĩ nacio. Nĩnda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa The Morio Family Conference ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhanĩka tarĩki 24 mweri wa 11 mwaka wa 2023. The Morio Family Conference igakorwo ĩkĩhanĩka kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, kũndũ gwĩtagwo Mbiri, kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ. Kũu nĩguo tũgatũngana The Morio Family ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte, kũrĩa Mwathani atũtwarĩte, maũndũ marĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka. Nĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno arĩa magakorwo magĩũka nĩgetha support. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa The Morio Family Conference, no ũtũhe mĩrĩngĩti, no ũtũhe mĩtu ya ngano, mĩtu ya ngima, no ũtũhe indo iria ciothe ũngĩtũhe nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka very successful, na no tũsupport na njĩra yothe ũngĩhota nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩgũkenia. Do you love us? Nĩ ũkenete nĩ tondũ wa wĩra tũkoragwo tũkĩruta. Support us nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa bata na ũgatuĩka gũkorwo ũkĩgacĩra. No twarĩrie kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ 0794 308 645.
twe mũrĩngĩti ũmwe tũkahutia andũ akũrũ tũmahe irio na tũmahe mĩrĩngĩti nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmonia wendo wa the mũrĩ family. Namba itũ nĩ 0794 308 645 0794 308 645. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũtherema, thiĩ na mbere na kũrũgama mwena ithuĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Tũkũrikanie Promito marĩ o kuo. Wĩ hau wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe, thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana nĩ ya bedroom ĩmwe, bedroom igĩrĩ ona kana bedroom inya. Mũtare mathabu nao ũrute 30% nao makwe 70% ũrĩhage o kahora o kahora. Hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩigĩre na gwaku. Ondokea rent pole pole na Promito Limited. Anĩrĩ na Promito Limited kũhetũkĩra 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Train Africa marĩ o kuo. Mũrĩega, njĩtagwo Esi Wawiri na nĩ brand ambassador wa kambuni ya Train Africa Properties Limited. Na njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ CEO wa Train Africa gũkũ tũrĩ nĩ Masinga Kangode handũ hetagwo Iani. Ĩno nĩyo project itũ ĩrĩa tũreta Train Annex Phase 2. Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno tondũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na ũgitĩrire naguo nĩ ndona nĩ mwega mũno. Ũngĩrora mwena wa ũrĩo kwĩna cukuru kanitha wa Anglican twĩnaguo haha. Tĩri wa mũgũnda ũyũ eci nĩ red soil, koguo gũtirĩ farming ĩtangĩgurwo gũkũ, ti mbembe ti mboco ti kĩ, na nĩkĩo tũkĩta kũndũ kũrĩkũ. Na kwĩ mũndũ oria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrĩ twendagia wĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ witũ eci tũtinangĩtie 50 by 100 ĩrĩa tũrendia 250,000 warĩha kashi, warĩha na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte site visit na nĩkĩo toguo arakĩona andũ gũkũ nĩ aingĩ mũno, tũkũmarehete site visit tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũkũhingũraga kwendia mũgũnda ũyũ wa Train Annex Phase 2. Nĩngũmaririkania ndĩmere site citũ tũkaga every Wednesday and Saturday. No hangĩkorwo na mũndũ wĩna special case atĩ ndonekaga Saturday ndangĩoneka Wednesday, nĩ tũbangaga nake agatũhũrĩra thimũ tũkabangana nake. Office citũ cirũirwo nyũmba ĩtagwo Star House, room number 304, third floor. No ũngĩkenda gũtũhũrĩra namba ya office ĩrĩ 0794 355 161. Nao yakwa ndĩ ta CEO nĩ 0713 64 22 21. Na acio othe no makorwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Ngai twakũrathime na gwĩke wega. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria. God bless you. Thank you.